tukireha mehoni ito na Joy Janet autie kifungo kimwe na Yuni autie kimwe na koro Yuni ni agithire Joy akihutie igire ono cio ni wekete atia wagirite atwiraga ni thakame iria yekire atia ya honokirie. Hallelujah. Asha zaidi wa waiting for mahali ambapo tunaweza tukaweka sadaka zetu na nigetha tuthie wega na Ngai yego turathima. Karibu sana my sister Eunice. Haya nigetha tuheo handu ha kuhothera na tukihego handu ha kuhothera tuire witagwo Joy Janet no tuire witagwo Yuni. Mwathani amosho arĩte njĩtagwo Joy Janet njĩte nĩ ũndũ wa Mario twagomora nake kũrĩa thika Harrison. She was one of the closest friends, so pole sana familia yake. Amen. Thank you. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Yuni wa Mwangi na ndungataga na kĩũngano gĩkĩ kũrĩa thika Cathedral na ciana ici irarĩ arata kwa nĩo marandeithagia ũhoro wĩgiĩ nyĩmbo kaingĩ amahe kĩhoro kĩega. Amen. Thank you. Mwire twambĩrĩirie kũrehe sadaka citũ twĩnagĩrwo nĩ aini aitũ na mbere ya tũkũhũthĩra ya sadaka ti ĩrĩa ya treasurer tũkũhũthĩra na mbere ya sadaka 0729 782 588 0729 782 588 ekurehe Dan Kariuki 0729 782 588. Twende kazi our DJ Denk. Hallelujah.
asanteni sana. Yaani mura ina nyimbo si awatale. Kwa hiyo nitikola ndimo. Ukaina wewe bado makaro menya. That is amazing. Tupige makofi mengine mazuri. Nita tashito cia kanitha wa AIPCA na tunawapenda sana na nĩ njũĩ nĩ gũgũkũnoka aingĩ mũno aini.